de wa dia high school baba wanywa kiatia ndegwa na kinywa besa icio ni ngoma ya mu heka muligo uthigagiria na muturire waku ndugatika the same again as long as kamuligo aka ni ukuwite kushiali nawe kushiana sia kunono ya mate kaga mae kwa ugo ni matidoraga heka muligo uthigagiria oroshinde wokira walikana tu maundu twagatete thathaite nake Muda wako wariganitie na wao. Kinywa ne ngoma athi. Agicetia taitu. Tungire na migunda iri. Na ni 1970. Ni 1970 no bado. Kinywa ari umwire no uturaga. Omukuwete. Reke ngwire muturire waku ni gukorwo wi muritu muno. Ona atumia angi. Marokira ruciini mugatiga mwaitania na muthuri. We ugatinda kou. Ugacoka uriri ugathi ugakoma na iratu. Koroba ina mbele uwa te kutu kurora nguo kaiwa te kuma na mundu ucio mwitaririe nake ate mone vule mungu ahori uthi mone kama uhe kama kwana ate tucemanie twabe tuturute roko riwe kura no kana nake na nowe no kaburito riwe utigirwo hau ukinyika ugithina ni ndu akamurigo umuthi ndina ukwira atiriri time has come no kinya mundu akinye handu uge atiriri enough is enough nitakuwa mundu hida iraihu muno ni muturire wakwa ni wacenjia nduraga nyina mĩrĩire ni ũndũ wa gũkuwa mũndũ ũyũ kuma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndanoga we ndarĩ ndikĩtaga rĩrĩa ngũrĩa tondũ rĩu ũkuĩtwo nĩwe ugaga rĩrĩa ũkũrĩa irio ciaigĩrĩrwo hau metha-inĩ waririkana ng'ania wekĩra gĩcigo kĩa mbere wamũririkana ũgaikia thani so ũyũ wĩ mũgongo nĩwe ũrauga rĩrĩa ũkũrĩa wathiĩ gũkoma ũyũ wĩ mũgongo nĩwe ugaga rĩrĩa ũgũkoma kathita cio ũtukũ no ũramwĩciria ũramũruma na ngoro nowe nĩ akomete nowe ndũrĩ ũrakoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa jesu thĩinĩ wa matukũ macia mathiko maya mahoreithe witũ roici ndoka gũtangatha mũndũ wothe ũkuĩte mũndũ nĩ amwĩre uma mũtũrĩre-inĩ wakwa nda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa jesu out of my life I want to live my life freedom thĩinĩ wa rĩtwa rĩa jesu ona angĩkorwo nĩ kĩagwĩkire mũrekere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa jesu na ndũgeterere ũkĩagwĩtie mũhera bibilia yugaga atĩrĩrĩ jesu ndetereire twagĩre nĩgetha tũkuire ona rĩrĩa twarĩehia jesu agĩtĩkĩra gũkua mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ wa mehia maitũ rekera mũndũ wone ngoro yaku yahona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa jesu rũgamai rĩu tũrĩkie rwaro rũrũ